Good, thank you muno ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tuthina mbere na ndereti ino nigetha tumitirihe na thiini wa studio mwiroreri tuna Mheshimiwa Faith Gitau, mami mwega wathurirwo na ni gucokio ni andu a county ya Nyandarua na riu ni mukoragwo na kigena Mheshimiwa mukona tuthendi uheagwo cigana tuheagwo 7 million per year. Tito ingi ni tunini na kabasari ka 1.5 o irauma haha nona na milioni ici mugwanja ri ni pake per year kwa mwaka hari ward kana hari constituency itura ria bunge riu ri hari basari ri no nyende kuga tariu tuheagwo 1.5 na ndina ward 25, so icio ni mbeca nini ungitaraniria na iria gavana heagwo 187 million per year. Twakwa ni heaga only total orphans na aria mena mathina maingi, so tubeca twakwa ni twa kuhea basari irio ingi iratigara ngaheana matangi cukuru, nguraga matangi cukuru, ni heanaga sanitary pads, ni heaga groups mbeca nicio ciitagwo ngumbaco kana table banking. Okay, riu ri ngwenda gukuria atia ni uradora kiuria gikora riu kia kiura ni gioka na ningaguteithiriria ni riri mbeca o ici ri nicio urahotire guteithia andu nacio haria kina ngofu riri kwagia muiyuro wa mai kiguo na mwaki tondu ndirarikana ni wateithirie muno handu ni tukoragwo na emergency fund na ni nyenda kuhuthira mbeca icio na undu tocio tariu gukioneka no menye ti mwaki ni mbura yaurire mbura yakio no itura riu riru ruhuho ruingi muno if you can remember riu rita riri ruhuho rurokire ruramomora nyumba ciothe na to kuruta mabati ruraingiraga nginya nyumba rukoya nginya mattresses rukoya indo ciothe thaburia ciothe igateo kunene muno na imwe citingioneka kuria ciathire so ni andu mathukiirio muno so of course mami niwe wiragwo mbere riu ndakirwo nie ucio niguo wira wakwa na niguo wira uria ngenagira muno wa guteithiriria so ni thiaga ngagura ona mbeca ici mirengeti ni ndirahoire na nikio ni wega gukorwo we in tandem na thirikari to ni ndaheirwo mabati ngihoya mabati ngiheo ihenya muno thaburia ngiheo jiko kumatwarira mirengeti ngiongerera nginya ngiheo ni Safaricom uguo ti ati njikaraga hau tu ni thiaga nanja tondu mbeca ciakwa ni nini ni thiaga kuhoya nanja nigetha ngakoragwo na indo ati kungikika kuhie ndi hau gwike atia kuhie ndi na irio ndi na ki uguo ni hoyaga nanja na ningenaga muno na njokerie macibu a matura macio tondu ni majitire na ihenya muno na makiandika andu acio othe mari na mathina na tugithie tukiona ndirakwira ku ona twikiraga gambut tariu uguo na no ngwire Nyandarua twi kundu kwiri kuria kuraga na kuria kwaraga tariu kina ngofu na kibibiri ku ni mbura throughout mbura iyo ni ramathukirie nginya irio ciao cia kuria uguo no unyone kuu kwina mbura no ndi kuu ngiheana irio kiria gitumaga thie kundu ta kuu ni tondu migunda yao yothe yaraharaga mai mboga ciao ciothe ikahea irio ciothe ikahea no wathie riu na mwena uria ungi naguo kundu ta Ndaragwa kundu ta Njororo kwa part imwe ona Karau part imwe meriga mbura 3 years ago riu ni dry biu kuu riu ni kuhe irio through and through
na nĩngenaga tondũ kĩgĩna gĩkĩ o kanini o ũguo nĩ hotaga kũgaya o ũrĩa kaigana no ndigayaga ndĩ nyiki nĩ nyendaga gũikara thĩ na andũ aya tũkaranĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation ta rĩu kũu kwagĩire na thĩna one thing ndambire gũthiĩ ngĩtwara mĩrengeti na irio na kĩ ngĩmera mũkwenda kĩ na kĩ na kĩ makiuga twakĩre kĩ nyũmba nona tondũ kwĩ andũ magĩaga na trauma ũkona mũndũ nĩ arenda gũthama gũthiĩ ndũngĩkĩhe mũndũ ũrathama kĩ mabati so kĩndũ gĩtagwo public participation na no nyende gũkwĩra atĩ Nyandarua nĩ ndĩrahoya mũno ona gavana wa Nyandarua na njigue ũrĩa ndĩrauga ndagĩka ĩno agĩe na kĩndũ gĩtagwo public participation kwĩna demonstrations nyingĩ mũno irekwo Nyandarua no ririkane regime ĩyo ĩngĩ yarĩ ya haro rĩu regime ĩno nĩ demonstrations nĩkĩ andũ marandamana nĩkĩ Nyandarua marandamana tondũ rĩrĩ ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ũnjĩre atĩ license ĩrĩa ndĩrarĩhaga 500 rĩu ndũkũrĩha 500 ũkũrĩha 1,500 na ndũnanjĩra na tutinaikara thĩ twaranĩrie tondũ rĩrĩ ũguo nĩ andũ a biacara marandamana othe na nĩ waingĩ nginya biacara shops nini acio othe na nĩ waingĩ anyway tondũ rĩu kũragomwo Ndaragwa kũragomwo Njororoko kũragomwo Kĩbĩbĩri Karaũ nĩ kũragomirwo Kinangop kũragomwo something is wrong no mũhaka andũ maikare thĩ maranĩrie nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ we gavana rĩ nĩ ũrongerera mbeca ici ũrongerera nĩkĩ nake amwĩre nĩ ndĩramũrehera motungata maya na maya na ngĩka motungata maya rĩ nĩ ndĩrona ndingĩho tũtongereire itarĩ na mbeca nĩ mũkwenda nĩgetha ndĩmũthererie matũra manyu rĩ nĩ ngũnidi kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha therie no ndũngĩongerera mataũni mena gĩko gĩko kila pahali ona acio ũrongerera mbeca matirĩ gwa gũthi kĩoro gũtirĩ ũtungata marona ngwĩciria hau hena gathĩna na no njũrie gavana Kĩarie Badilisha eta public participation aria na andũ aya andũ nĩ kwaranĩria andũ maiguanaga nĩ kwaranĩria no ndũngĩka maũndũ na gĩthũri tondũ kĩu nakĩo gĩthũri aya nĩo makũheire kura na wamerĩte atĩ ndũrĩkaga ũndũ na gĩthũri weka ũndũ na gĩthũri no mekũ demonstrate na nĩkĩo mara demonstrate twehererie gĩcanjama gĩkĩ twĩnakĩo atĩ o hĩndĩ nĩ demonstrations ciĩkuo na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa thengio mheshimiwa tareke ngũria kĩũria itarĩ na ũru tondũ andũ a Nyandarua nĩ maandamana nĩ license kuongererwo rĩ na nĩ wera gavana ũguo wamwĩra rĩ andũ a bũrũri rĩrĩa marongererwo magoti rĩ no wĩra president ũguo wera gavana public participation nĩ yekirwo president kana thirikari ya Kenya gũtirĩ ũndũ ĩkaga ĩtekĩte public participation na hau nĩ gwathiũrũrũkirwo na hau hatingĩrũgwo tondũ mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ gũtuĩke gũtiĩkirwo public participation unarudishwa that's the law na kaidi komeririka naye kana hihi nĩ arĩkuo mwĩroreri tokorwo no kĩndũ no hĩndĩ ĩyo no mũhaka settling andũ magĩka settling nĩ ũkwaga kuona maũndũ marĩa marekĩka no gũtirĩ ũndũ ũngĩka wa thirikari ũtekĩte public participation haya good nĩ ũrageithio nĩ njamba haha mũrata wakwa mũno ũrakwĩrorera agakena wĩtagwo John Njoroge Camp John 511 John Njoroge wa harĩa na darasi Camp John 511 ndarĩ na ũru nĩ arathikĩrĩria ndereti ĩno twĩnayo rũcinĩ rwega mheshimiwa he ũndũ kũhutĩtie na njĩra nguhĩ no nĩ ngwenda
twari makiria hita kwa ndagika 5 watwira ati atongoria a Nyandarua ni mukoretwo mugicemania na president na deputy president Rigathi wa Gachagua mukiaria uhoro wa uria Nyandarua ingiteithika ningwendaga wongerere makiria miario mukoretwo mukiaria na hihi mamwirite uteithio gokari ta wa iganda icio ukwaragia uhoro wacio. One, reke njuge turaririirie maundu ma iganda, that is long term. Twina short term. Iria short term iria the quick wins. Iria twina cio. Totunda turia tucu. Kiria kirahinyiriria mundu wa Nyandarua right now. One ni farafara. Farafara and especially cia national government. Iria ciambiriirio ni contractors na makiehera site. Na ituraga iruguragio. Na noguo. Na icio ni twerire president. Kiu ni kiroda na no muhaka kiheo dawa iria yakio igukihonia. So we have agreed contractors in the next 2 weeks. President ni aratuheire besha cia kumaria maumaga site tondu gutirari besha cia kumaria uguo ni mararihwo na macoke site kurikia farafara iria ciambiriirio na igatiganirio ta riu he farafara imwe njuru muno ya haria ndunyu njeru guthie Gita iyo contractor ejire akienjare nigetha agikire rami na akiuma site. Riu no imagine iyo fara irahanaga ya kuhandwo marigu. So ndi aracoka site immediately. Ya Boyman kuria turari ni maracoka site. Ya Mairo 4 guthie Shamata guthiururuka Gieterero guthie Kariamu cio farafara ni maracoka site nigetha farafara icio cirike fio gutari gucokera icio ni turaiguanire tondu ucio ni undu mwe urahinyiriria muikari wa Nyandarua. Undu uria ungi undu uria ungi ni uhoro wa mai mutire mai na kuraurwo muthenya na cia mai nona ndakwira kwi kundu kwiri kuria kuraga muno na kuria dry na mukire na ndemu hau etagwo Sasumua ke kwiri uria turaririe gitwira mwashini watwira wanjuria uria turaririe uhoro wa mai ni turaiguanire quick wins ni iriku twina St. Luke's water project Kinagop iyo ni project igihe andu othe a Kinagofu mai just a water intake distributwo na ikoragwo kuo no kuholtwo ya haltirwo so iyo ni raheirwo bia na ni gwikirwo andu maheo mai marahirwo bia cigana twina mai turaheirwo almost 1.6 billion twina kindu kiretwo boreholes ciakwo community ciheo mai na desilting of dams idisiltwo na andu mekirirwo marime na mai. Those are quick wins iria turoire cia mai ni kuri mega dams icio igoka icio ni long term but the short term ni icio turaugire uhoro wa mai na wega wa president tutiraikaraga tu onake aretaga CS wa mai na CS wa thitima nayo ni turaririirie muno na kuratuika no muhaka tuheo thitima ciuke ciikirwo tuheo affirmative action na icio ni turaheirwo 1.3 billion rugamira hau thitima 1.3 billion ni director uradirikania no ndikwenda kugweta muno no ndeciria muthikiriria no akorwo ni aigua na microphone ino atigithi mutirari na CS wa mai kuma Nyandarua hindi ya thirikari ya president Uhuru katana muteithia na mai andu Nyandarua gutiri undu ekire okire hindi ya githurano ati akenja borehole hau
akenjeria ĩngĩ hau na gũtirĩ imwe itirĩ nginya maĩ. Ũguo ithuĩ ndatũteithirie ona hanini. Ndingiuga ũrĩa atũteithirie. Gũtirĩ ũndũ ekire. Tiga gũka hĩndĩ ya gĩthurano mũico-inĩ, hĩndĩ ya by-election. In fact, twambĩrĩirie kũmuona hĩndĩ ya by-election ya Rũriĩ. Nĩũraririkana by-election? Na nĩtwatwaranire mũno na angĩ macinda othe. Ũngĩthiĩ Rũriĩ kwĩ boreholes ciakĩtwo cikenjwo imwe itirĩ maĩ, itirĩ atĩa, na ona cienjwo andũ matinaheo maĩ. Nĩwona? Arĩkia hau agĩcoka akiuga nĩ ekũrũgama gavana ona atoĩyo. Ũguo ona tũ boreholes tũrĩenjire harĩa ũguo karĩ kaũndũ gakĩrĩa. No ũguo tiguo tũrenda ithuĩ. Tũrenda mũndũ wĩna ũnyandarua thĩinĩ wake na mũndũ ũramenya mathĩna ma Nyandarua nĩ marĩkũ. Na nĩkĩo ithuĩ tũrama articulate tondũ nĩtũmoĩ. Ta rĩu ũngĩnjũria nĩ hahe gwakwo ndemu no ngwĩre. Tondũ ndĩna Nyandarua at the back of my hand. Urenda kuga CS ucio ti wa kũu, ndoĩ kũndũ kũu? Ahikĩte gwitũ. It's okay, nĩ witũ. No anjũria kĩũria atĩrĩrĩ, ndateithirie. Tondũ nĩ director na ndikwenda tũtinde hau he director. Tũtiafirire. So he ũndũ ũngĩ. Hena maĩ. Tiguo. Hena thitima. Ona tuma ha thitima. Na cicio nĩ irekĩrwo. And especially community muno nĩ andũ aingĩ matarĩ na thitima. Nĩ andũ aingĩ na nĩ megwĩkĩrĩrwo thitima na rĩu mabarabara icio nĩcio tũroire twambe tũpush cio tondũ twĩna mabarabara mega, irio citũ nĩ tũkũhota kwendia wega, twĩna thitima nĩ tũkũhota gwĩka nginya project ici nini. Tiguo twĩna maĩ nĩ tũkũrĩma. Tũtigũtũra tũheagwo irio tondũ nĩ kũ dry. Ona kũu kũ dry angĩkorwo mũthĩ ũyũ kũndũ ta Dubai na kũrĩa kũngĩ nĩ mararĩma na nĩ desert. Even us nĩ twagĩrĩire gũkorwo tukirima ona kũ dry na tukona umithio. Ndenda rĩu tũrĩkie mheshimiwa, no ngoro he kĩũria itanakũria na no ende gũtiga wera andũ aya aitũ, no nyende ũkĩgwete o kaũndũ no gwetanĩrie na rĩrĩ na mbara ĩno ya njohi ĩno ĩratongorio nĩ His Excellency Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathĩ, nake akorwo nĩ arateithĩrĩria andũ arĩa matiga gũkerũra na njĩra ya kũmatwara rehab. Ũkiugaga ũhoro? No njuge haro ya njohi nĩ rathiĩ na mbere na nĩma nĩ rũĩtwo, no njohi ĩrĩ okuo kidogo na nĩ njũĩ nĩ gũthira. Ona ta kũrĩa gwitũ nĩ ndĩrona ngĩandĩkĩrwo messages kwĩ bar ĩtahingĩtwo, kwĩna borithi irenda kweherio, nĩ ndĩrona njororoko makĩaria, nĩ ndĩrona kũrĩa kũngĩ makĩaria. No nĩma na ti therũ njohi ũrĩa tũramĩkorereire tiguĩrĩ, onakorwo ti thiru nĩ ikũrũkĩte. Na no hoe andũ a Nyandarua mũmĩrĩrie tondũ ona ithuĩ twĩ haro-inĩ ĩno na to support His Excellency the Deputy President haro-inĩ ĩno na mũtumia wake, na ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ arokire na rehabilitation center harĩa Ol Kalou nĩgetha andũ arĩa othe maratiga njohi marehabilitatwo. Na nĩ ta mami mwega wa county, ona ni no ndĩrahoya mũgũnda, he mũgũnda ndĩra negotiate heo nĩ county nĩ njororoko nĩgetha ona niĩ njake rehabilitation center nĩgetha tu rehabilitate andũ aya manyuĩte njohi na nĩ matigĩte. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tureka na nĩ njũĩ nĩ gũthira. Njoke hoe andũ a Nyandarua gwitũ, nĩ njũĩ mũtũrĩre no ũkorwo nĩ ũraritũha, no nĩ tũrageria ithuĩ ta atongoria arĩa tũthurĩtwo ta national government, we are trying na nĩ tũrageria juu chini kuona atĩ Nyandarua itũ nĩ ĩna ũthii wa na mbere no ti gũcoka na thutha. Ũguo mũtũmĩrĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda gũtũma rambirambi, hena cibũ witũ, cibũ wa Mbũgũ wa kũrĩa itũra rĩa Camata ũraruzire mũtumia wake ila. Ũguo ndamwĩra pole sana na arĩa angĩ mena mathĩna ta macio, na njĩre andũ akwa Nyandarua nĩ ndĩmwendete na wĩra no tũrathiĩ na mbere na nĩ tũkũruta. Thengiũ mũno mami mwega, asante sana nĩ gũka
na gucokia ciuria icio worio na wangenia na wakenia andu ingi ona ta wa Mbui wa Githurai aroiga wari uhoreire he maundu ataũkwo ni mwataroi na by the way nyuĩ mũko thirikari-inĩ rĩ nĩ mũkwendwo nona rĩu mũndũ ta ũroka agatarĩria andũ makanyita ũrĩa kũrerwo tondũ andũ mararigagwo ũtongoria wĩna muoroto wa aina gani but asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka niĩ nĩ ndahorerire githĩ ona ndereti ũrĩa twamĩtwara ndikĩrĩ na ndirĩ ũrĩa ndarĩ mũno nĩ mwega biũ ona hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mũru no kĩũndũ twarĩ nakĩo no Ngai nĩ okaga agakĩeheria na nĩ okire agĩkweheria agĩkũhe thayũ. Jeremia Thuku oka wĩ mũtaramu wa ũrĩmi mũkona Njoroge wa Gĩthĩnji mũgĩtũthomithia ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa njĩkĩte na atĩ njũragia ciũria iria ndĩratũmĩrwo nĩ andũ na tukae namna hiyo ti ta gũkũ kumagwo.